Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka kwĩna mbara ĩrarũo gũkũ online na rĩu ti mbara ya mũthuri na mũtumia nĩ ya kĩwĩra. Mbara ya endorsements na makambuni marĩa marakumĩtie Karagũ na ku-advertise mawĩra mao, makambuni macio makĩonekana ta marengutania nake. Triza athiĩte na mbere kwĩgwatĩra mawĩra, makambuni makĩonekana rĩu ta maragucĩrĩrio nĩ brand yake na makenda ku-advertise nake. Karagũ akĩonekana gũikio nja kuona page yake ng'arĩte mũno na gũtirĩ traffic, kuona traffic ĩyo ĩronekana kuongerereka page-inĩ cia Triza. Ndama nĩonekana kũingĩrĩra ndeto ĩyo harĩa akorwo akĩgeria gũthaitha brands iria irarutithanagia na wĩra na Karagũ itikamwengutĩre ate tu nĩ ũndũ wa mathĩna ma kĩhiko gĩake. Ndama andĩka na kwĩra brands icio, to the brands that has given him job, don't be carried away by people's emotions and opinions. His marital status has nothing to do with the brands he is influencing. We give brand influencers jobs without caring if they are single, married or divorced. Ndama agĩthaitha brands icio o rĩrĩ makambuni manene mathiĩte na mbere gwĩkĩranĩra ngirimiti na Triza. Rĩu makambuni macio makĩenda Triza oe mawĩra na akorwo akĩ-influence kana akĩgucĩrĩria Akenya. Na some of fans arĩa magĩkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya Ndama magakorwo makĩmwandĩkĩra ta ũyũ akĩmwĩra, ni nyota imeenda sweetie, the favor the wife came with she left with it. Triza oroho nĩ akorwo agĩcokeria Ndama na akorwo akĩmwĩra we ndarĩ na ũru na akĩmwĩra tiga mahoya na irathimo arendithĩria Karagũ wa mũraya. Ndeto icio ciakinya hau no ciakorwo ikĩgucĩrĩria mawoni ngũrani ma Kenya. Ndiũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ megiĩ ndũmĩrĩri ĩno Ndama akorwo akĩrekereria o rĩrĩ Triza athiĩte na mbere na kwĩgwatĩra brands iria irenda kũrutithania wĩra nake, agĩthaitha brands o icio itigakorwo igĩikia Karagũ nja atĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa kĩhiko gĩake. Ndigũcitenderithia makĩria hau, make sure nĩ ũra turn on your notification na ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kwamũkĩra video citũ. Tũcemanie na wa next one.